Makĩaria hĩndĩ ya gũtũgĩria ngamini wa gĩcigo gĩa Gĩthũngũri, athuri atongoria a kĩama kĩa mabũrũri-inĩ nĩ morĩtie President William Ruto gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria ona kũrutwo mahĩtia nĩ Akenya atekũherithia arĩa maraugĩrĩria thirikari. Matige kũnyarara andũ a Mount Kenya. Ithuĩ tũtiarĩ na kũnyarara, ithuĩ maheirwo kura andũ mendete, koguo matige gũtũnyarara, marute wĩra ũrĩa maheirwo. Ũhoro wa abductions nĩ tũraiga ithire. Anake aitũ ũkona nĩ maga nĩ magĩte nĩ magĩte mawĩra, no maga mawĩra handũ ha gũcario mawĩra harĩa wanyitwo wakorwo ũkanyitwo ũgatwarwo borithi ũkerwo he kaũndũ weka na rĩngĩ ũgakora nĩ wohirwo. Rĩu nĩ ũrakora anake aitũ nĩ marohwo hatarĩ na gĩtũmi, na nĩ tũraigua nginya kwĩna njũragano na kĩ. Athuri aya morĩtie ambunge na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mahũthĩro ma mbeca cia bũrũri gũthikĩrĩria woni wa mũingĩ makĩria rĩu kũrathaganio bajeti ya bũrũri. Finance bill ĩyo nĩ ĩgũtũtwarithia na kũrĩa tũrenda no ti kũrĩa marenda, na ĩngĩũka ĩregane na meciria maitũ no tũkamĩrega. Gũkũ athuri aya magĩcakaya ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ Wafula Chebukati mendekithĩtie kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthura makomĩcina erũ a kamĩtĩ ĩno gũthura mũikarĩri gĩtĩ mũkindĩrĩku na ũkũhota gũtongoreria bũrũri ithurano nginyanĩru na cirĩ na waragania. Ithuĩ tũrenda fairness, tũrenda transparency na accountability na credibility ya andũ arĩa magakorwo marũgamĩrĩire gĩthurano. Ndundu ĩno ya athuri morĩtie thirikari kwaga kwĩhuhĩra coro rĩrĩa Akenya maraherithĩka nĩ kũrĩha magoti manene marĩa matarona umithio wamo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.